Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera. Kiroiga otire mote wabara uthondeketo iguru liakwa ukahotana muruimbara nduira mbareno. njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja
munene waita niwe ndehokera negeretie negeretie
ninakuinua, unastahili. Ninakupa sifa, ninakuhimidi. Unastahili Mungu wangu, unastahili Jehova. Ninakupa sifa, ninakuheshimu. Unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa. Wewe ni Mungu, wewe ni Jehova, unastahili. I worship you. Unastahili Jehova, ninakuinua, ninakuabudu, ninakutukuza, ninakupa sifa. Jioni ya leo unastahili. Nguvu zako, uwepo wako, neema zako, fadhili zako, Jehova Baba yangu, unastahili. Ninakupa sifa, ninalihimidi jina lako, ninakuinua uishi milele. Jehova, wewe ni Mungu, unastahili. I worship you, I glorify you. Unastahili Jehova. Nidakwambararia, nidakwenyihiria, nidagutugiria, nidaguthathaiya, nidakwambararia, nidakuga we Ngai, we Ngai witu, we Ngai thayo witu, we Ngai unene witu, we Ngai utungata-ini uyu, we Ngai wakwambarario, we Ngai wa guthathaiyo, we Ngai wa kwenyihirio, we Ngai munene ma. Ndateya unene waku, ndateya hinya waku, ndateya ukaru waku, ndateya gukorwo ho hamwe nanie. Ndakwambararia, ndakwenyihiria, ndaguthathaiya, we Ngai. Nidaguteya, nidakwenyihiria. Hwa-ini uyu ndauga we Ngai, ndauga we mutugi, ndauga we muiguatha, ndauga we kihoti. Ahuthihoya tu Ngai, kuhuthirwo niwe Ngai Ithe, utungatwo niwe Ngai Mũriũ, thamakĩrwo niwe Ngai Roho Mũtheru, kwambarario niwe Gatũrũme karĩ riri, kurekerwo mehia na mawaganu makwa, guthambio na gutherio, kwamũrĩrwo wĩra waku kĩũmbe, gũgũtungata. Mwĩre Ngai ndoka kũrĩ we hwa-ini ũyũ, oya ndagĩka yaku ĩmwe. Mwĩre Ngai mathaa maya merĩ nĩwe ndakwĩhokera. Mwĩre Ngai we nĩwe ndambararia, ndoka ndũngane nawe, ndoka njemanie nawe, ndoka ngũthathaiye na ngwambararie. Mwĩre mathaa maya ndoka gũkũnengera we wiki. I come to offer as a sacrifice. I come to offer as a sacrifice to you. I dedicate myself to you. I want you to use me. I want you to use me, Lord. Mwĩre Ngai mathaa maya merĩ ndoka gũgũtungata, ndoka ngĩenda kwarĩrio nĩwe, ngĩoka ngĩenda gũtungatwo nĩwe, ndoka ngĩenda gũcemania na tha ciaku, ndoka ngĩenda gũcemania na ũnene waku, ndoka ngĩenda gũcemania na Roho waku Mũtheru, ndoka ngwambararie na ngwĩnyihirie. Mwĩre Ngai nĩ ndiku cia gũthathaiya, ndoka ngũthathaiye na ma na Roho, na gũthaitha eheria ũmũndũ thĩinĩ wakwa. Mwĩre Ngai ndĩrenda we ũhũthĩre, mwĩre ndĩrenda ũhũthĩre, nĩgetha Ngai wakwa tungata ũyũ ũkinyĩrĩre andũ aku ũrĩa ũkĩenda, nĩgetha Ngai wakwa ndagũtungata ũharũrũke na tha ciaku, warũrũkie araika aku, warũrũkie Roho waku Mũtheru, ũtũharũrũkĩre ũtũiguĩre tha, tũthambie ũtũtherie, tũrekere tu. Ngai twagũtĩĩa. Mwĩre Ngai
ndoka o gũthathaiya yetu, o kwambararia yetu, tinoka gũgũtetia, ĩndĩ ndoka ngwĩnyihĩrie, ndoka ngwĩnyihĩrie, ndoka njemanie nawe, ndoka ngũtungate, ndoka kwambararie, ndoka ngũtungate, ndoka nĩgetha ũnjigue ngĩkwambararia, mwĩre tu Ngai wakwa, ndoka ngũtungate, ndoka kwambararie, ndoka ngĩende gũcemania nawe, ndoka nĩgetha ũgooci wakwa ũkinyĩrĩre, ndoka nĩgetha tha ciaku igũkinyĩrĩre, ciaku ikinyĩrĩre, ndoka nĩgetha wendo waku ũkinyĩrĩre, ndoka kwambararia ũnjigue, ndoka ngũkaĩre ũnjigue. Ngai nĩndagũtĩĩa, Ngai nĩndakwambararia, Ngai nĩndakwĩnyihĩria. You are
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, King of glory. Thank you, God Almighty. Nitwagutea hwa-ini mwega, twagukumia twakwambararia we uturaga matu-ini, Murungu uri tha kihoti wa maundu mothe, Ngai witu, Baba witu, mwene riri na mwene hinya, we utumaga guturwo muoyo, Ngai witu korirwo hamwe na ithuĩ muthenya wi wothe gwata mahinda maya. Turauga ngumo na ugoci-ini ciaku, tukoiga ni wagĩrĩire, tukoiga uri kihoti, tukauga we Ngai witu, we uteithio witu Murungu, na gutire Ngai ungi uhana tawe. Tukubataire hwa-ini wa umuthi, tubatairio ni hinya waku, tubatairio ni uguũrio waku. Turenda utwaririe Murungu, twacokanĩrĩra Ngai witu twi ng'ondu ciaku, twacokanĩrĩra twi ngombo ciaku, twacokanĩrĩra twi ciana ciaku, twacokanĩrĩra twi your sons Ngai witu, twacokanĩrĩra Jehova tuko wa umuthi hwa-ini mwega, nigetha Jehova utwaririe, nigetha Jehova ututuge, nigetha Jehova utuhingũrĩre mĩrango, nigetha utuonie njĩra, nigetha ututirithie, nigetha tukinyerie wega waku, utukinyerie tha ciaku, utukinyerie Jehova Ngai utugi waku. We mwene riri na mwene hinya, niwe mwene ithuĩ, niwe watumbire na muhiano waku, niwe watumbire na wendo waku, niwe twihokeire gukugoca na guguthathaia hwa-ini mwega. Ritwa rĩaku Ngai rĩrotura rĩgocagwo, twagukumia Ngai wa matu-ini, Murungu uri tha turi guku twi Ndia-Ini NDIKU CIA GUTHATHAIYA NGAI, twi kigongona-ini gia Theophilus, twi guku 44 branch. Ngai witu kana hinya waku, rekereria iguru rituhingukire, rekereria raikaku, rekereria hinya wa iguru, rekereria uthamaki waku, rekereria wega waku. Uka Murungu, oya ngoro ici citu, oya miromo ino Ngai, oya nĩmĩ ici Murungu, oya meciria maya Jehova, oya thauti ici Ngai wa iguru, tuoe Mwathani utuhuthire, tuhuthire uria ukwenda, witeithie Ngai, wigocithie Ngai. Kenya yothe na thĩ yothe, reke rĩtwa rĩaku rĩkumio, reke rĩtwa rĩaku rĩgocwo, kuhetukira thauti ici, kuhetukira mawĩko maku thĩinĩ witũ. Rekereria roho waku Ngai, tuthamakire tondu nĩ ũrĩ tha. Twenyihia harĩ we magũrũ-inĩ maku, tũrĩhia tũrĩaganu Ngai witũ, tũiguĩre tha na mwĩroreri, tũiguĩre tha na mũthikĩrĩria, tũiguĩre tha ta kĩgongona gĩaku gĩa Theophilus, tũiguĩre tha na ngombo ciaku, tũiguĩre tha na our Archbishop John Githire, tũiguĩre tha na Lesha Wangari, our bishop, our mom, tũiguĩre tha Jehova na Monica Kuria, tũiguĩre tha Ngai witũ, tũiguĩre tha na arĩa othe matungataga kĩgongona gĩkĩ gĩaku, tũiguĩre tha Jehova, tũiguĩre tha Jehova, tũiguĩre tha na minister othe a Ndia-Ini NDIKU CIA GUTHATHAIYA NGAI, tũiguĩre tha o ũmwe witũ arĩa twĩho na arĩa tũtarĩ ho Ngai witũ, tũiguĩre tha na eroreri na thikĩrĩria arĩa megũkuhĩ na arĩa mekũraihu. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ reke rĩgocwo kũhetũkĩra ithuĩ, uthamaki waku Jehova utũgĩrie na wambararie in our midst. Have your way Redeemer tonight, have your way Ebenezer the King of glory, have your way in our household Jehovah, have your way kũrĩ arĩa othe twĩtanĩtio nao, have your way kũrĩ our bloodline Jehovah, have your way this night Jehovah, have your way Jehovah. Jesus Christ, manifest your power, manifest your salvation, manifest your pronunciations, manifest your promises, manifest Jehovah God. Oh my God, ukawarame na njĩra nene, ukawĩguũranie na njĩra nene Ngai witũ, kũrĩ arĩa makwĩhokete na magagwĩtĩkia. Ũtukũ wa ũmũthĩ tũgeria kiugo gĩaku, ũtukũ wa ũmũthĩ tũgeria ũhonokio waku, ũtukũ wa ũmũthĩ tũgeria ngombo na ndungata ciaku, ũtukũ wa ũmũthĩ tũrũĩrĩre, ũtukũ wa ũmũthĩ Jehova tuoka gũkwĩra tũbatairio nĩwe gũkĩra ira, tũbatairio nĩwe gũkĩra gũkĩa kũrĩa gũkĩire ũmũthĩ, tũbatairio nĩwe gũkĩra mahinda marĩa mahetũkĩte, tũbatairio nĩwe gũkĩra ndagĩka icio ciarĩkia kũhetũka, tũbatairio nĩ hinya waku Ngai, tũtingĩhota ũtarĩ hamwe na ithuĩ. Tũrabatara guoko gwaku, hinya waku, tũrabatara roho waku mũtwarĩrĩria, tũrabatara mũchayo wa roho waku mũtheru. We need your intercession my God, the intercession of your Holy Spirit. Oh my God, tuoe no tũhũthĩre tuta indo cia wĩra waku. Take us as your vessel of glory,
Take us as your vessel of your kingdom in the mighty name of Jesus Christ. Tonight, my God, I take power and authority through Christ Jesus Christ on account of the work that was done on Calvary. My God, I resist every work of the enemy. Evil spirit, I resist you. Satan, I resist you. Leviathan, I resist you. Evil queens of the coast, I resist you. I resist you, demons. I resist you. I resist you, Illuminati agents. I resist you, Freemason agents. I resist you, devil worshipper agents. I resist you, witchcraft and sorcerer. I resist you and your agent. I overturn your tables. I release the fire of the Holy Ghost now in the name of Jesus Christ. I declare this as a holy ground. I declare this as a holy cloud. I declare this as a holy cloud. Oh my God, release your divine visitation. Release your divine visitation tonight as you heal, as you set the captive free. In the mighty name of Jesus, release your blessings, my God. Fulfill the desires of your people. In the mighty name of Jesus, my God and my Father. Ndarekereria hinya waku kwe mwiroreri na muthikiriria. Jehova Ngai, ndarekereria hinya wa uhonio, hinya uria ucenjagia maundu, hinya uria urehaga gikeno, hinya uria urehaga kirathimo. Ucio niguo ndathiriria mwiroreri na muthikiriria tonight. Tugikogoca na tugiguthathaia twi hamwe, tugithikiriria mugambo waku Ngai witu twi hamwe. Manifest yourself in your word. Speak to your people. Lift up your people to the glory of your name and to the shame of the devil. We worship you, we give you praise. In Jesus' mighty name, we do pray and believe. Somebody say amen. We say amen to Jesus. We say amen to the will of God. We say amen to the manifestation of the Holy Spirit of God. We say amen to the work of Christ in us. In the name of Jesus. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Mwiroreri na muthikiriria kigongona-ini gia Theophilus TV, karibu sana. Ni muthenya ungi Ngai witu atwihokera nigetha tumuthathaie, nawe ngukuhoya witikire tumuthathaie hamwe nawe ni tondu tu wa ugoci wake. Let us cast our nets into the deep, and come this weekend we hope for greatness. We hope for wonderful doings of Jehovah. We know that our God does terrible things, and he can do terrible things even against your enemies, in the enemies of your life, the enemies of your salvation. Thoshiakuitire na hinya iguru riaku ni tondu we itu-ini riri ria kigongona giki gia Theophilus na gukutugaga ni uthingu no theru no horo wama, nake Ngai witu akahura horo ucio muhuri agakurathima ni tondu wa gwitikira kunyitanira hamwe na ithui. Karibu sana tugithikiriria kiugo kiria kiratutongoria hwa-ini mwega, na Ngai witu atigwo e Ngai. Kiugo kia Ngai kiri thiini wa Ephesians chapter 4 kwambiriria muraini wemwe. Ephesians chapter 4 kwambiriria muraini wemwe. Leke toigue. I therefore, a prisoner for the Lord, beg you to lead a life worthy of the calling to which you have been called, with all lowliness, meekness, with the patience, forbearing one another, in love, eager to maintain the unity of the Spirit in the bond of peace. There is one body and one Spirit, just as you were called to the one hope that belongs to your calling. Hallelujah. Eyo ni miario kana ni kihunjio kiahunjirio ni Paulo
matũũra-inĩ macio ma Efeso, kana akĩarĩria etĩkia arĩa matũũraga kũu Efeso, akĩenda kũmaririkania ũhoro wa gũkũra kwa mũkristiano kana mwĩtĩkia Jesu Kristo, kana mũrũmĩrĩri wa ũrutani wa Jesu Kristo, akĩenda kũmatarĩria na kũmaruta atĩ mũkristiano nĩ abatie gũkorwo na ũhoro ũcio wa wendo na nĩ abatie gũkorwo agĩkũra. He was preaching the gospel of unity and maturity. And when we talk of maturity, we are talking about maturity in Christ Jesus. Maturity in salvation. Paulo akamera nĩ kũmwarĩria ndĩramwarĩria ndĩ muohwo wa Kristo. Tũtuĩkaga ohwo thĩinĩ wa Kristo, kana tũtuĩkaga ngombo thĩinĩ wa Kristo Jesu hĩndĩ ĩrĩa twetĩkĩra ũhonokio. Salvation of God. Ĩtũtuaga the captive of Christ Jesus, because we are emulating Jesus Christ and we are following Jesus Christ. Na tũrafulfill purpose yake kana jute yake ĩrĩa ayasainĩirwo nĩ Ngai witũ wĩ matu-inĩ. Jesu Kristo atũmirwo na purpose ĩmwe ya kũrehe ũhonokio. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twamwĩtĩkĩra tũtuĩkaga atahwo ake, tũtuĩkaga ngombo ciake thĩinĩ wa ũhonokio. Bwana asifiwe. Nĩ gũtũhenereria atũhenereirie na mũgambo wake na rĩtana rĩake thĩinĩ witũ, conviction ya roho wake mũtheru, tũkĩmwĩtĩkĩra, na rĩrĩa twamwĩtĩkĩrire tũgĩtuĩka ake hamwe nake thĩinĩ wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Kristo Yesu anaishi ndani yetu, na alikuwa anaishi ndani ya Paulo wakati alikuwa transformed. Yesu Kristo akamnasa kwa roho wake mtakatifu wakati alikuwa anaenda kuteka nyara watu wa Mungu ama kanisa ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndivyo Paulo anaelezea, na waongeresha nikiwa mfungwa katika Kristo. In other word, alikuwa anataka kusema na waongeresha nikiwa katika wokovu wa Yesu Kristo, ambao ndio mimi na wahubiria. Na hata jioni ya leo kana hwa-ini wa ũmũthĩ tũraria tũrĩ thĩinĩ wa ũhonokio wa Jesu Kristo, na tũraria tũkĩmenyaga nawe wĩ thĩinĩ wa ũhonokio wa Jesu Kristo. Onawe wahingũrĩra mĩtambo ĩno ya Theophilus na ndũhonokete, tũrakwĩrĩra ũhonokania wa Jesu Kristo. Naguo ũhonokania wa Jesu Kristo wokire nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩa gũtuohora, wokire nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩa gũtũtua andũ ama. The salvation came to make us real people and to restore us back to the will of God. Ngai agĩtũmba atũmbaga tũtuĩke andũ real na tufuate reality. Hallelujah. Koguo Jesu Kristo okire gũtũtua andũ real. Na koguo Paulo arĩkia gũtuĩka converted, agĩtuĩka real, kana agĩcokio purpose-inĩ ya Ngai. The divine arrangement of God, the original intent of God. Mũbango ũrĩa Ngai arĩ naguo kuma kĩambĩrĩria nĩguo Jesu Kristo okire gũtũcokia thĩinĩ waguo. Naguo mũbango Paulo akĩmatarĩria nĩ atĩ mũkorwo mũrĩ andũ a wendo, mũkorwo mũrĩ andũ mareciria na mwĩcirĩrie ũmwe, mũkorwo mũrĩ andũ maratongorio nĩ roho ũmwe, na mũkorwo mũrĩ andũ marabond together. That was the original intent of God, that his people will live in joy, they will live in peace, they will live in love for one another, they will understand one another and live in one spirit. Andũ arĩa matũranagia thĩinĩ wa roho ũmwe matikoragwo na mbara, na matigucanagia, na matikoragwo na ũiru, na matirĩ kĩhĩtahĩtano gĩa gũcaria ngumo ĩtarĩ kĩguni. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ maratongorio nĩ roho ũmwe na marathiĩ na roho ũmwe. When you join together as a family, as a husband and wife,
and you are guarded by one Spirit, you are guided by one Spirit, it is very rare for you to quarrel. It is very rare for you to fight. It is very rare for you to disagree, because the Spirit that is working in you is one, and this is the Spirit of God through Christ Jesus. Bwana asifiwe. Paulo akimera mwerutanagiriei maundu-ini megie kuiguithania, mwerutanagiriei maundu-ini megie wendo, mwerutanagiriei maundu-ini megie kuandastandana, maundu-ini megie kuerewana, maundu-ini megie gutwarana, mutwaranage na mutwaranire umwe wa Roho Mutheru. Na agacoka kamera atiriri, there is one body and there is one Spirit, as you were called to the one hope that belongs to your call. Ritana riria twetanirwo naryo ni ria gukura twina urumwe, ni ria gukura tunyitaine, ni ria gukura twendaine. Ucio niguo wari mubango wa Ngai, nigetha twarikire thiini wa uhonokio ucio wa Jesu Kristo, thutha wa kurutwo o mwiri-ini na thakame, thutha wa kurutwo wendi-ini wa mucukani uria we in disagreements with the Creator. Riu tuthie turi andu marakura, tuthie turi andu mendaine na andu maiyukanitie, nigetha wona twarikia guikara uguo, nake Ngai witu arekererie utugi wake, arekererie utungata wake, arekererie gikeno giake, arekererie thayo wake, arekererie utheremu wake kuringana na mubango uria tubangiire kuma kiambiriria. Bwana asifiwe. Maandiko thiini wa Johana maugaga ati uria utendete neighbor wake, kana uria utendete mundu ucio ungi, ona Ngai ndamui, ona Ngai ndamwendete. Koguo ndungi proclaim ati ni wendete Ngai angikorwo ndwendete mundu ucio ungi. Bwana asifiwe. Ngai witu ni mwehokeku, na Ngai witu ni muthingu, na hwa-ini wa umuthi aratwendera tutuike andu a gukura kiroho, aratwendera tukure turi andu mena unity, aratwendera tukure turi andu mena wendo, aratwendera tukure tuiganiire thiini wa ritana riria twetirwo. Na ritana riria twetirwo we na nie ni ritana ria uhonokio kuhetukira Jesu Kristo mwenyewe. Bwana asifiwe. Jeremia ni kwaria aragia kauga ati ni kuhenereria wahenereirie, ni kuhenereria wahenereirie na nie ngitikira. Bwana asifiwe. Koguo ni gutwita atwitire himiso yekirirwo thiini waku ukigwa ni kwenda kuga Jesu ni mwathani. That is a call. Koguo mundu wothe ni mwite iruga-ini ria gaturume. Wewe mwite iruga-ini ria gaturume na nie ndimwite, na riu turerwo tuikare kuringana na ritana riu, twihumbe matonyo maria maringanite na iruga riu, nigetha tutuike andu a gukinyanira, tutorie thi, tutorie mucukani, turathimwo turi thi, na tukona uthamaki wa tene na tene. Kwa hivyo jioni ya leo naomba tukaweze kumuinua Mungu wetu, tukamsifu Mungu wetu, tukamshukuru Mungu wetu, tukamuinue Mungu wetu kama Mungu aliyetuita, kama Mungu anayefuatilia wito wake, kama Mungu ambaye atatusaidia gukinyanira kuringana na wendo wake. Ni tondu mwire na kwenda kwaguo citingireka we na nie tukinyanire, na mwire na kwenda kwaguo nicio shaitani ahuthiraga nigetha twage gukinyanira mubango-ini wa kiambiriria uria Ngai witu atubangiire. Kwa hivyo tunamuinua Mungu wetu, turamuthathaia hwa-ini wa umuthi, tukimwiraga wewe Ngai uria watwitire, wewe Ngai uria tuturagia, na wewe Ngai uria gutukinyaniria mubango-ini waku. Na mubango waku ni ati tukure twendaine,
Mubango waku nĩ tũikaranie na thayũ. Mubango waku nĩ tũheshimiane mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tũiyũkanie, twendane. Mubango waku Ngai nĩ ũcio. Tũkinyanĩrie mũbango-inĩ ũcio. We call you our God. We call you our God. We call you our God. We call you our maker. We call you our God. We call you our guide. We call you our redeemer. Turagwĩta Ngai mũtwĩti, Ngai mũtũhonokia, Ngai mũtũkũri. Turagwĩta Ngai ũtũgũtũkinyanĩria o mũbango-inĩ ũcio watwĩtire naguo. Gĩtũmi-inĩ kĩu gĩatũmire ũtwĩte, ũgĩtũgaithĩria iheo cia ũtungati wa wĩra waku. Ngai wa matu-inĩ nĩ twagũtĩa. We watwĩtire thĩinĩ wa ũhonokio, na nowe ũgũtũkinyanĩria ũtungata-inĩ waku, nĩ tondũ wĩ Ngai. Inua sauti yako ukimwambia wewe ni Mungu mkuu. Inua sauti yako popote ulipo, ukimwiraga wewe Ngai mũnene na mawĩko maku nĩ manene. Kwa pamoja tumwire Jehova wĩ Ngai mũnene. Wĩ Ngai mũnene, Jehova wĩ Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene.
nitwaguthathaia, nitwagutugiria, nitwakwambararia, nitwakunenehia. Twauga wi Ngai, twauga wi Ngai, twauga wi Ngai utwitite, twauga wi Ngai watwitire na mubango waku, twauga wi Ngai urumagirira wito waku, twauga wi Ngai urumagirira, twauga wi Ngai urumagirira. Ngai witu ni uturumagirira nigetha tuthondeke. Nikio ratwariria hwa-ini wa umuthi, nikio raturirikania horo wa kwendana, nikio raturirikania horo wa gukura. Ngai wa matu spiritually, we have to make sure we have to be united. Nithengio Ngai twaguthathaia, nitwaguthathaia, nitwaguthathaia na mwiroreri na muthikiriria, nitwaguthathaia turi hamwe hwa-ini mwega, nitwambararia ritwa riaku hwa-ini mwega. Tukiuga twaguthathaia tondu wi mutheru, tukiuga twaguthathaia tondu mawiko maku ni manene, mawiko maria twikiire ni manene, mawiko maria wikiire mwiroreri na muthikiriria ni manene, mawiko maria wikiire kigongona giaku ni manene, mawiko maria twikiire Ndia-Ini NDIKU CIA guthathaia ni manene, mawiko maria twikiire mo witu hwa-ini mwega ni manene, mawiko maria twikiire thiini wa family citu ni manene. Wikaga terrible things, wikaga wonderful things, wikaga miracle things, wikaga maundu ma kugegania, wikaga maundu ma ciama, wikaga maundu ma utugi. Wewe Ngai munene, wewe Ngai mutugi, wewe Ngai kihoti. Ndambararia ritwa riaku, ndatia ritwa riaku, ndathathaia ritwa riaku, ndakunenehia Ngai witu. Somebody raise up your voice unto the Lord, raise up your voice unto the Lord. Ndathaia Ngai uri hari uri, ambararia Ngai uyu mutheru, ambararia Ngai uyu mutugi, ambararia Ngai uyu twendete. Tia Ngai uyu hwa-ini wa umuthi, ingira hamwe na ithuĩ thathaie Ngai, ingira hamwe na ithuĩ, twarana hamwe na ithuĩ, twarana hamwe na ithuĩ, nyitanĩra na kĩgongona gĩa Theophilus, tũgĩthathaia Ngai uyu mutheru, tũgĩthathaia Ngai uyu tũhotanagĩra, tũgĩthathaia Ngai uyu tũhotanagĩra mbara ciothe, tũgĩthathaia Ngai uyu tũhũnagia, Ngai uyu tũheaga mĩhũmũ, Ngai uyu twarahũraga na agatũtindia, Ngai uyu tũmaga tũrũgame, Ngai uyu tũmaga tũhihie, Ngai uyu tũmaga tũigue, Ngai uyu tũmaga tuone. Ngai uyu nĩ mũtheru, atweheragĩria ataki ciothe, atũtagũragĩra mĩguĩ, atũtagũragĩra mĩtego, agatunangĩra mĩguĩ, tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Tũmũthathaie Ngai wa Isiraeli, twagũthathaia mũrũi mbara mũnene, twagũthathaia Ngai witũ, twagũthathaia mwĩhoko witũ, twagũthathaia Ngai ngo witũ. Turauga nĩ twagũthathaia, hĩtĩkĩra gũgũthathaia gwitũ, aciria nguvu na uweza, aciria nguvu na uweza. Ngai muthamaki na Ngai kihoti, Ngai muiguatha na muthamaki, Ngai utwendete. Twagũthathaia twagutia, twagũthathaia twagutia. We uri Ngai munene, we uri Ngai munene. Hwa-ini wa umuthi tugakwambararia ta mũrũi mbara munene, ta Ngai witũ ihũirwo nĩ hinya, ta Ngai witũ ihũirwo nĩ ũhoti, ta Ngai witũ wonaga kũrĩa kũriku mũno, Ngai witũ weheragia nduma, Ngai witũ temaga njĩra, Ngai witũ rehaga ũhonio, Ngai witũ nduganaga, Ngai wa matu-inĩ tũhumbaga riri waku, Ngai witũ tũhithaga njaga citũ, Ngai wa matu-inĩ we wombire igũrũ na thĩ, we watũmire Jesu Kristo nĩgetha tũrehere ũhonokio, we ũtwĩtĩte na rĩĩtana rĩaku, we ũtũmaga twendane, we ũtũmaga tũtheragie ngoro citũ, we ũtũmaga twĩcokere, we Ngai witũ warahũraga thamiri citũ, ũgaciga ciĩ muoyo, ũgatũma tũhere mawaganu maitũ, ũgatũma tũikare mũbango-inĩ waku. Nĩwe ũtũhotithirie ũmũthĩ, nĩwe ũtũhotithĩtie ndagĩka ĩno. Twagũthathaia, twagũthathaia, twagũtĩa tũgĩgwĩtaga Baba, twagũtĩa tũgĩgwĩtaga Mũrungu, twagũtĩa tũgĩgwĩtaga kĩhoti, twagũtĩa tũgĩgwĩtaga ngo itũ, twagũtĩa tũgĩgwĩtaga mwĩgitio witũ, mwĩgitio witũ, mwĩgitio witũ. Rĩũrĩro ritũ nĩwe Jehova, Jehova Ngai wĩ rĩũrĩro ritũ, Jehova Ngai wĩ mwĩgitio witũ, Jehova Ngai ũrĩ hinya witũ, Jehova Ngai ũrĩ ngo itũ, ũrĩ kĩhoti. Tunalibariki jina lako, tunalisifu jina lako, tunalitukuza jina lako. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Mungu, wewe ni mwenye rehema, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni kibirio. You are the Rock of Ages, the Rock of our salvation, the Master of our life, our God, our buckler, our shield, our refuge, our God, our fortified rock.
our God who never fail. We worship your name. Nitwaguthathaia muno, nitwakwihokera ngoro ici, twaguthathaia we ututoirie, we utuheaga mata makaihura kanua, tukahota kwaria. Oh my God, we sustainaga muturire witu, we utucungagira riera, ugatuma tuhihagio riria rina kiguni. My God and my Father, utueheranagiria na poison ciothe, ukinyanagiria kiugo giaku Ngai witu, ugatwira twarika mwathani meihoro-ini, tutikurindanio, twaikirio miaki nigutucina, thucia tukirira ugaciharagania na njira mugwanja, tondu we wi Ngai muthingu, uri na hinya na uhoti, gicoka giaku kiara giaku, guoko gwaku Ngai mihumu yaku, itumaga Jehova tuhotane. We ni wagiriire Ngai, muinamuri wa mothio maitu, muinamuri wa mitwe itu. Oh my God, in the time of trouble, in the time of devastation, in the time of confusion, in the times of attack, nigutuhonokia utuhonokagia, ugatuhonokia ugatuiga haria haku hitharu, ugatuiga haria haku hagitereku. Jehova Ngai, nigutuoya tuoyaga, ugatwambararia iguru ria ihiga, utuoyaga ugatwambararia iguru ria ihiga, gatagati-ini ka mathina, gatagati-ini ka moritu, gatagati-ini ka ndwari, gatagati-ini ka mathire, wendi-ini wa thu, utuoyaga ugatwambararia iguru ria ihiga, ugiragia tutorio ni miihuro, tondu we wi Ngai, we wi Ngai witu, we wi Baba witu, Ngai wa uhonokio witu, ihonokero ritu, uteithio witu, hinya witu, Ngai witu, mwathani mwega, mwathani mutheru, utwauraga giconoko, ugatuhumba nguo ya riri, ugatuhumba wega waku, ugatuhe utonga waku, ugatuhe thayo waku, ugatuhe gikeno giaku. Ndagweta Baba, ndagweta Ngai, ndagweta mwene hinya, ndagweta kimbirio na msanda wa karibu. Pokea shukrani jioni ya leo. Twaguthathaia we wiki, twakuinamirira wewe wiki, hoya ngumo yothe, hoya utugiru wothe, hoya ugoci wothe, hoya utugiru wothe. Oh my God, riri na hinya na uhoti ni ciaku Ngai witu, gutura muoyo ni gwaku Ngai witu. We bless your name, we bless your name, we bless your name. We hau abararia thauti yaku ugoce Ngai muthathaie, gatagati ka moritu na mathina, gatagati ka mbara nyingi mugoce Ngai. Inua jina la Jehova kama Paulo na Sila, inua jina la Jehova umtukuze, inua jina la Jehova jioni ya leo. Inua huyu Mungu mwenye nguvu, oe na wetikio tindahotagwo, niwe watwetire na ni amenyagirira ritana riria twetire naryo, ni aritongoragia rigakinyanira na ithuĩ tũrĩ agũkinyanĩra. Oh my God, mwĩte Ngai ũnginyanagiria ikĩro, Ngai ũndwaraga ikĩro, Ngai ũnjĩhokeire iheo ciaku na ũkanjĩhokera mĩhũmũ ĩno. Nĩndagũthathaia, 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 nĩndagũthathaia. Inua sauti zako pamoja nasi tunapomshukuru Mungu. Tugethie na mbere na kumuthathaia na nyimbo, tugethie na mbere na kumuthathaia na thauti. Endelea kuwa katika uwepo wa Jehova, endelea kuwa katika uwepo wa Jehova, endelea kumuinua kwa nyimbo, endelea kumtukuza kwa kuwa yeye ni Mungu mwema. Oh my God, we bless your name, we bless your name. Twakwambarĩria sadaka ya ugoci, twakwambarĩria fellowship ya gũkũgoca na gũkũinĩra. Oh Redeemer Father, Redeemer Father, the King of Glory, thank you, thank you. Wewe Ngai, wewe Ngai mutheru, nĩtũkũĩ wewe Ngai, ũrĩ Ngai ũtaringagwo itherũ, ũrĩ Ngai ũtarĩ itherũ, ũrĩ Ngai mũthingu, ũrĩ mwĩgitio witũ, ũrĩ mwĩhoko witũ. Nĩtũkũĩ, nĩtũkũĩ Ngai, nĩtũkũĩ Daddy, nĩtũkũĩ Baba witũ, ndũringagwo itherũ, ndũringagwo itherũ. Twagũthathaia, wewe mũnene wa nene.
Baba yangu, I worship you Lord. Nakupenda Yesu wangu. I love you Jesus. Ninakupenda Baba yangu. Ninakupenda Yesu. I love you God. I love you Jesus. Nakupenda. You love me. I love you, Jesus, for the love that you show me, for the care that you show me, for the protection that you give me for free, for the air that I'm breathing right now. Lord, I love you for the time that you have given me, for the gift of life. I love you for making me whole again. I love you for making me stand and glorify your holy name. I love you for making me become who I am today. I love you, Lord, for making me stand and worship you. I love you most, God, for making me be where I am tonight. I love you, Lord, for making me be whole again. I love you, Jesus. I love you, Lord, for forgiving me my sins, for cleansing me, for making me your daughter, Lord, for making me worship you, for giving me another chance to glorify you, for giving me another chance to worship you, for giving me another chance to glorify your holy name. Lord, I worship you. We worship you, Jesus. Lord, I worship you. I worship you, Jesus. Lord, I love you. I worship you, For Jesus. giving me another chance to be in your house. I adore you, Lord. Yes, Lord. For giving me another chance to stand and worship you. I glorify your holy name. Worship you, Jesus. Oh Lord, for giving me another chance to breathe your air for free. I worship you. Worship you, Jesus. For not making me to be in hospital bed. I worship Worship you. you, Jesus. For giving me shelter, clothing. Oh Lord, I worship you. Jesus. Oh God, for sustaining me. I worship We you. worship you, Jesus. We worship you. We Lord, despite my fortunes, you have been my God. I worship you. worship you, Jesus. Despite what I've gone through today, you are making me whole again. I worship Worship you. you, Jesus. Worship you. Oh God, I echo your words in the holy book, Lord, that whoever worships you in truth and spirit, Yes, Jesus. always there, Lord. Be with us, O King of all the glory. We worship you. Thank you, Jehovah. We worship you. Thank you. God, I adore you. I adore you, Lord. Besides you, there is none like you. Besides your mercies, I've found none, O God. Ngai wakwa, nedagutea, nedakwambararia, nĩ ũndũ wa hinya waku, nĩ ũndũ wa ũhoti waku, nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩ
nĩ ũndũ wa ũkaru waku, nĩ ũndũ wa ũnene waku, nĩ ũndũ wa gũkorwo ho gwaku, nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩ ũndũ wa ũnene waku, nĩ ũndũ wa ũkaru waku, nĩ ũndũ wa tha ciaku. Ndagũtĩĩa, ndakwambararia, ndakwĩnyihĩria, ndagũthathaiya, ndauga wĩ Ngai. Ũnene nĩ waku, hinya nĩ waku Ngai, tha nĩ ciaku. Ndagũtĩĩa, ndakwambararia, ndagũthathaiya Ngai. Haleluya. Wewe Ngai witũ, wewe Ngai mwene ũhoti, wewe Ngai mwene riri, wewe wandutire kũrĩa wandutire, mwĩre Ngai nĩ ndagũtĩĩa, wewe wandogotire kũrĩa wandogotire, wewe ũtandĩagĩra maũthĩ, wewe ũndirikanaga ona ndakwĩhĩria, wewe ũgitagĩra ona thiĩte nja ya ũhoro waku, wewe ũndũagĩrĩra, wewe ũthomakagĩra, wewe ũndeithagia, wewe ũndũragia, wewe wanagiria thinĩkane, wewe wanahe kanya kangĩ. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakwĩnyihĩria, nĩ ndagũtũgĩria, wewe ũtũmĩte ngoro haha, wewe ũnyambararĩtie mũno, wewe ũtũmĩte ngũhunjie, wewe ũtũmĩte ngwĩnyihĩrie, wewe ũtũmĩte ngũthamakĩre Ngai, wewe ũtũmĩte ngũtĩage na ngakwĩnyihĩria, wewe ũtũmĩte ngakwĩnyihagĩria, wewe ũtũmĩte ngagũthathayagia, wewe ũhete kanya kangĩ nyũmba-inĩ yaku, wewe ũhete kanya kangĩ kĩgongona-inĩ, wewe ũtũmĩte wambarario mũno, wewe ũtũmĩte Ngai waku hinya waku wonekane. Niĩ nĩ ndagũtĩĩa, wewe ũnduĩte ũhana, wewe ũnduĩte ũhana, wewe ũnduĩte matigari maku, wewe ũnduĩte matigari maku, wewe wanandũĩrĩra, wewe wanatũra ruo-inĩ, wewe wanatũra mathĩna-inĩ, wanatũra magerio-inĩ ta ma ngoma, wewe wanagiria thinĩkane. Jehova, wewe wanandũĩrĩra Ngai, wewe wanagiria thũ ciakwa ikenere, wewe ũtanareka nginya Sijaona kama wewe, unang'una Ngai. Sijaona kama wewe,
ana nguvu namna hii, sijaona kama wewe, ana nguvu namna hii, sijaona kama wewe, ana nguvu namna hii, sijaona kama wewe, ana nguvu namna hii, Jehova, sijaona kama wewe, Father, we worship you. Hallelujah, thank you Jesus. Tutionete Ngai wina hinya tawe, tutionete Ngai urumagirira ritana riake tawe, ritwa riaku Ngai rirogocwo. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you our maker, thank you our creator. We give you glory, we give you glory, we give you glory. Wow. Mwiroreri thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, no tũrathiĩ na mbere, no tũrathathaiya Ngai witũ, na ngĩhoka atĩ wĩ hamwe na ithuĩ, na no ũrathiĩ na mbere na kũrikĩra na kwenda Ngai ũyũ, na gũthiĩ na mbere na kũmũthikĩrĩria ũrĩa arakwarĩria thĩinĩ wa spirit. Ngai witũ akũrathime. Tũgũthiĩ break hanini, dakika nini tu, na tũcoke tũthiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai ũyũ witũ, tũkĩmũrutĩra igongona rĩrĩ rĩa kũmũthathaiya hamwe nawe. Karibu sana.
Theophilus TV, MURATA wa Ngai.
You're wonderful, Lord. Worship you. Oh, Lord, you're wonderful. You are worthy, Lord. Father, you are wonderful. You are worthy, Jehovah. We worship you. You are wonderful. You are worthy, Lord. You are wonderful. We worship you. You are wonderful, Lord. You are worthy, oh Lord. Father, you are wonderful. We worship you. You are worthy, oh Lord. You are worthy, Jehovah Jireh. You are worthy, Jehovah Shammah. You are worthy, Jehovah Nisi. We worship you. We exalt you. We adore you. We glorify you. We magnify you. We exalt your name. We lift your name on high. We lift your name on high, Lord. Besides you, there is none like you. Besides you, there is none to be worshipped. There is none to be exalted. There is none to be adored. There is none to be glorified. Lord, we worship you. Lord, we honor you. We offer a sacrifice of glory. We offer a sacrifice of worship. We worship you, Lord. We exalt you. We glorify you. Oh Lord, what are we without you? What could we be without you? What could we have been without you? Where could we have been without you? Oh God, where could we be without you? Lord, we worship you. You are worthy, Lord. You are worthy, Jehovah. You are worthy, Redeemer. You are worthy, Jehovah Nisi. You are worthy, Jehovah Shammah. Adonai, Jehovah Nisi, Lord. You are worthy. I worship you, Ngai. Nagotea ndienda kuambararia. Nawagereire. Nakagotea Jehovah. Okogosha, gokwenyiheria, gogothathaiya, gokwambararia. Kuga we mutheru. Mwera we mutheru, Ngai. We mutheru, nie nĩnjũĩ we mutheru. Nie ndĩlenya mbura nĩnjũĩ we mutheru. Nĩnjũĩ we mũthingu. Nĩnjũĩ we mũigua-tha. Nĩnjũĩ we wa kũgocwo. Nĩnjũĩ nĩ woyanaga. Nĩnjũĩ nĩ ũtũgagĩria. Nawe mwĩre nĩũĩ nĩahotaga. Mwĩre kuma ũrikuinĩ wa ngoro yaku. Mwĩre nĩnjũĩ nĩũrũaga mbara. Nĩnjũĩ nĩũrũgamagia irĩma. Nĩnjũĩ nĩũmathondekaga njĩra. Nĩnjũĩ nĩũhotanaga. Nĩnjũĩ nĩũhonanĩtie. Nĩnjũĩ nĩũcokagia kĩndũ muoyo. Nĩnjũĩ nĩũtũgagĩria. Nĩnjũĩ nĩũteithagia mũndũ. Nĩnjũĩ nĩũheaga mũndũ kanya. Nĩnjũĩ nĩwambararagia ũrĩa ũkĩenda. Nĩnjũĩ ũtũgagĩria ũrĩa wendete.
nguonete ũkĩrũgama ithenya-inĩ, nguonete ũkĩhotanĩra, nguonete ũkĩnjĩkĩra maũndũ manene na ma ũtugi, nyonete ũkĩningĩra ciama, mwĩra wĩ Ngai nĩnguonete, nĩnguonete, nĩnguonete mũtũrĩre-inĩ ũyũ ndĩratũra, nĩnguonete nginyĩte mũico, ũkanjĩra mwana wakwa ndũkarĩre rĩngĩ, nĩnguonete ũkĩngiria maithori, nĩnguonete ũkĩnjarahũra rĩngĩ, nĩnguonete ũkĩgiria makinya makwa kwana, nĩnguonete ũkĩnduta ũru-inĩ, nĩnguonete ũkĩngiria gũthiĩ na njĩra iria njũru, nĩnguonete ũkĩngania, nĩnguonete niĩ, nĩnguonete ũkĩrũa mbara ciakwa, nĩnguonete we mũtũũra muoyo ũkĩrũgama ithenya-inĩ, nĩnguonete ũgĩtũma theke rĩngĩ thutha wa kĩrĩro kĩnene, nĩnguonete ũkĩhe riri, ũkĩhumbĩka thĩna wakwa, ũkĩhe riri waku, kũgiria andũ manyonanĩrĩrie, nĩnguonete Jehova, Jesus Christ, Oh,
twacokia ngatho, twacokia ngatho Mũrungu, nĩma nĩ tũgũthaithĩte, nĩ twagũthaitha ũtũigue, nĩ tũkwarĩirie Jehova, twagũthaitha ũtũigue, nĩ tũgũkaĩire Jehova, twagũthaitha ũtũigue, ndagũthaitha ũthikĩrĩrie kĩrĩro na maithori ma mwĩroreri na mũthikĩrĩria ũcio ũkoretwo hatĩka-inĩ, ũcio ũkoretwo ndwari-inĩ, ũcio ũkoretwo akĩgerera maũndũ maritũ, ũcio ũgereirio gacĩra ka ũtenderũ nĩ thũ, ũcio ũihũrĩrĩirio nduma, ũcio ũrigĩtwo gwĩka atĩa, ũcio ũihũrĩrĩirwo nĩ mathirĩ, ũcio ũkĩrĩirwo Jehova, ũcio ũratunywo indo ciake, ũcio ũigĩrĩirwo igenyo, ũcio ũrarĩra na mũkayo, ũcio ũrakũrĩrĩra Ngai, ũrĩa ũragũthaitha hwa-inĩ wa ũmũthĩ, agĩkũria tu njigua Ngai wakwa. My God and my Father, ndagũthaitha ta ngombo na ndungata yaku, ĩtĩkĩra tu Jehova ũmũigue, ĩtĩkĩra tu ũnjigue, ĩtĩkĩra tu ũtũigue, ĩtĩkĩra tu ũthikĩrĩrie mũcayo na kĩrĩro, ĩtĩkĩra tu ũtũigue ta kĩgongona gĩaku gĩa Theophilus, ĩtĩkĩra tu ũtũigue, twagũthaitha hwa-inĩ wa ũmũthĩ, twakwambararia na twagũtũgĩria. Nĩ thengio nĩ ũtugi waku, nĩ thengio nĩ wega waku, nĩ thengio nĩ rĩtana rĩaku, na nĩ thengio nĩ wendo waku, nĩ thengio nĩ ũtũmaga twendane na ũgatũma tũgĩe thayũ ngoro, nĩ thengio Jehova mũtũmbi na mũtũthondeki, we ndũhotagwo. Ndakwambararia na ndagũtĩĩa, ndauga wĩ Ngai, wĩ Ngai mũnene. Thengio nĩ kanya kau warĩkia gũtũhe, thengio nĩ ihinda rĩu Jehova rĩa gũgũkaĩra, thengio nĩ ihinda rĩu rĩa gũkwarĩria. Ũrogocwo Ngai witũ, ũngĩtũhe kanya kangĩ ta kau, no tũgũcokia ngatho. Nĩ twakwĩnyihĩria, twakũgoca na twakwambararia, tondũ we wĩ mwega. Nĩ watũtuga na roho waku, nĩ watũtuga na presence yaku, nĩ watũtuga na hinya ona wa kũhota kũrũgama. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ watũtuga Jehova na thauti, ona watũtuga na nyĩmbo. Nĩ thengio Jehova, nĩ tondũ wa roho waku mwarĩrĩria, nĩ thengio igũrũ rĩ maũndũ mothe. Ona rĩu na gũthiĩ na mbere, tũgũthiĩ tũkiugaga Jehova wĩ Ngai, tũgũthiĩ tũkiugaga Jehova wĩ mũtũra muoyo, tũgũthiĩ tũkiugaga ndagũthaitha, ndagũthaitha ũnjigue, ndagũthaitha, ndagũthaitha ũnjigue. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name we pray and believe. Amen, amen, and amen.
Thaburi 55 mwari wa 16 ikuga atiriri, no niĩ no ngayagĩre Ngai, nake we Jehova nĩ arĩkĩhonokagia hwa-ini na ruci-ini, ona ningĩ mĩaraho no ng'ung'uage ngĩcayaga, nake mũgambo wakwa nĩ ekũũigua. Gũkũ gwa Theophilus TV, ũhoro mwega ũmbaga o gũtherũka thĩinĩ witũ, na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera tabarĩra ya metha-inĩ ya kĩroho. Thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya metha-inĩ ya kĩroho, ngakũgeithia harĩa hothe ũrĩ Mwathani agocwo. Ithuĩ twaheirwo roho ũrĩa umaga kũrĩ Ngai, twaheirwo. Koguo atiti ati nĩ kweretherwo, tunapromisiwa ati tutapewa, twaheirwo already. Kama umeingia in adoption, it's already inside you. Rĩu tabarĩra ĩno ĩrĩ gũkinyagira o handũ hothe thĩ ya Roma. Kĩndũ gĩothe kiumĩte harĩ Ngai oyaga. Tiga gwĩtua, na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa twarega tũhũragwo, Jamie agakũingĩria wilderness-inĩ. Maandĩko maya ũtũmĩrwo thĩinĩ wa Kolosai 3 mweri wa 22 ĩrakwĩra atĩa? Thiĩ wathĩkĩre kwanza ũcio kwandĩkĩte. Before ke uhende to nyingĩ, athĩkĩre ũcio kwanza kwandĩkĩte ũcio mwathĩkĩre. Kuma mĩaka 20 up to 30. Ati ufatie kwetha the good boss to learn from him. You are learning how to do it. Wina miaka ya kuma 20 to 30. Ni muraigua? As in unaambiwa a good